Guoko igoro guo. Wapi nduru wetu wa Ndumberi? Wapi nduru ya Kameme? Wale wako na vibango za bendera, fanya hivi. Wapi nduru ya Uhuru Muigai wa Kenya? Wapi nduru yake? Na githĩ mũthuri ũcio tũtikĩmwendete, tũmũ celebrate nĩguo, tondũ nginya kũrĩ andũ maramũtũma ne muoyo mamenyerere o matigathonge mbere nĩguo. Koguo twĩkĩrĩrwo rwĩmbo tũmũinĩre nginya aigue ekũrĩa Cote d'Ivoire, na nĩnjũĩ nĩmũraiguire akĩaria, na githĩ ti mũndũ mwega mũkeni. Nĩtũgwĩtĩkĩra tũtindĩkwo rĩngĩ, na githĩ tũtigĩtindĩkirwo mũno, tũrengeke kĩndũ na thayũ mũingĩ nĩguo. Haya DJ, mũkwenda rauka kwanja DJ, mũrenda rauka na rwa rege? Uhuru nĩendete rege, mũgathĩ nĩendete rege, rege ama rege? Ngoja mũrenda rũngĩrĩ mwaka na Kĩrĩnyaga itungati? Kĩrĩnyaga itungati? Nĩ ithuĩ twarĩ kuo, na no ithuĩ aya nĩ makara magweka tukaria hiyo. Wapi nduru? Gũkũ kwĩna nginya athuri atongoria, na githĩ matikũgeithania? No nĩ tũrenda tũine Mwene Nyaga nĩguo atĩa nĩndĩramũtwara wega, kairĩtu gake kanyu nĩ karamũtwara wega. Haya, Mwene Nyaga hatirĩ ũndũ ũngĩ. Twaciara cionje tuokirie cionje citũ tũte tũte mũrebi witũ nĩtũrerĩkana tũtirerĩra tuokirie cionje citũ. Rĩu tũine happy birthday, happy birthday, happy birthday. Coke tũkĩrĩa tũine Ngai mũtheri happy birthday. DJ atete gaja atete na no tũrĩ mudi akaraiko. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to Kate.
Asante kina mama. Haya. Wherever His Excellency is, tunamwambia sikilizeni. Etoko ina turenda kuga terere. Tumwete. Haya kocha, murenda atia. Ndovu. Chairman. Yoke chairman. Haya kuja chairman. Kuja chairman. Waitito. Kalonzo. Egoki. Haya chairman akuja haraka. Haya. Tugithia kurenga aya angi aikorwo nduri na wira tafadhali nyondo wa stage reke ituhehere tuhe chairman na aria mararenga keki kahinda kega. Yes, na pia mheshimiwa Kalonzo anaambiwa kuje na waheshimiwa wengine tushuke, the rest tafadhali tusonge turengere. Haya nĩ mwakĩhorera no turenda kwĩra Uhuru wa Kenyatta harĩa arĩ kapicha tutapost gaka tondũ nĩtũĩ nĩarona na njugire njĩtagwo Wanjiru wa Kĩama. Wĩra wakwa ti ũngĩ ũkoragwo wa gũtinia keki na nĩkĩo njũkire gũtinia ya mũgathe na gũtinio nĩ mũndũ wake ndĩmwĩtaga wa moko his PA na Muthoni mũnyitanĩre mũtinie tondũ nĩguo araugire nĩgetha haya namuona chairman wa Jubilee akanaigĩrire andũ mũno reke haya na toromio kanyamo haya PA wa Uhuru Kenyatta okahaha PA wa Uhuru oka Kamau oya oromia thuri aya Mheshimiwa Uhuru Kalonzo ndarenda sukari Daukarire agĩkama thabu mawe ndũnyonire ũmwendete naguo mara wamũrũĩrire ũtonga wamũheire kũnyitanĩra nake tuge Ngai mũtheri ndarora kũrĩa nyumĩte ona Ngai mũtheri ndarora harĩa nginyĩte ona Ngai mũtheri ona kũrĩa ndĩrathiĩ no Ngai mũtheri nĩmwĩhokeire maica makwa. DJ kidogo Eugene Wamarwa all the way from Western Aromio. Huyo ni party leader wa chama ambayo kinajulikana kama DAP Kenya. Wapi makofi? Alafu baada ya hiyo tutampatia baba yao former governor Kiambu County. Wapi kelele?
Regina muthoni wa kirũmbano wa Romeo keki ĩno ĩrarugirwo nĩ aini aya marũgamĩrĩre aini haya Regina Jude eko Regina ukai haha muthoni nĩ arũmio muthoni ukorũmie acio angĩ uka ndĩrona ngoni haya nĩ atangathi a Kameme arĩa maratũteithirie mũno rĩu twakinya hau airĩtu othe me haha nĩo maramũrehera keki na airĩtu inyuĩ mwĩ haha mũtigĩrĩre andũ othe nĩ marĩa keki tondũ tũkwendaga ĩrũmie andũ anini wakiama our CEO where is our CEO Garoya Ken Arũmio Media Max na wa Kĩrumba pale ndĩrona ngoni ũrĩa igũrĩ ũcio hau CEO hau wapi CEO ngĩkĩra hau sawa sawa kandore haya ũcio CEO Mwaura wa Fisco ndoke Mwaura asante sana our CEO Ken Garoya nĩ Arũmio Media Max ũcio nĩwe mũnene wa Kĩrumba thank you mũno mpendwa rĩu rĩ Kogi wona munene witũ Arũmio ũhoro wake kitũgũkinyia hau Seneta wa Kitui County Mheshimiwa Wambua Kiio, wapi makofi yake? Arũmia mheshimiwa wa kũrĩa Ukambani Senator nĩgetha tũrĩkie hau thank you aya nĩ twarĩkia niĩ ndĩmwĩrire wĩra wakwa nĩ keki na nĩngwenda kuga ũndũ ndĩna igongona ta rĩrĩ mweri 10 Novemba kũrĩa kwa Wangũnjiri mũgoka ngĩronchi foundation na Sir James Makwa Romeo na Regina asanteni sana. Thank you so much. Mungu awabariki. Thank you so much. Thank you. Mwagĩthiĩ mũtarũmĩtie ene igongona Sir James na Regina makĩrũmagio nĩ wa Kĩrumba Ben twagũthaitha rĩu mũreke tũthiĩ na mbere na program tondũ mathaa nĩ mathirire wakĩama asante Mwaura wa Finsco Africa thank you very much Mwaura wa Finsco nĩ ũguo rĩu warũma nĩ ũguo asante Brandon Events kindly oya keki no tigire andũ acio angĩ othe nĩ marũmio nĩ ũguo rĩu tũikare Kariuki wa together as one Kariuki wa together mũrũmie